Gĩcigo-inĩ gĩa Tatua kaunti-inĩ ya Meru nĩkuo aikari a Isiolo na Meru magomithanĩtio monanio-inĩ ma ũrĩmi wa indo itiganĩte. Kando na kubadilishana ideas juu ya ukulima, wanabadilishana pia wakuwe na contacts mingi ndio waweze ku create customer base. Monanio-inĩ maya arĩmi nĩ mathomithĩtio njĩra itiganĩte ciũrĩa mangĩgacĩrithia maciaro ma irio ciao makĩhũthĩra ataaramu ũrĩmi kuma kaunti-inĩ ici. Kushare ideas sana sana kuhusu value addition ya vitu ambavyo kwa kitamaduni tulizoea kuwa ni vya wazee, lakini hivi sasa vimekuwa vya maana sana kwa mwili na pia kupunguza ugonjwa na pia kumanage lifestyle diseases. Ndio maanake tumekuwa tunaambia wakulima value addition is the way to go. Tunatengeneza yogurt pia na tunatengeneza sweet chocolate. Kwa hivyo maziwa gamia nafikiri ni manufaa kwa wananchi. Mathomo maya maheanĩtwo rĩrĩa arĩmi marĩ mĩhang'o-inĩ ya mahanda itanya rĩa thirikari cia kaunti ici arĩ kũgeria kũhũrana na ng'aragu makĩria mahinda-inĩ maya kũrĩ na ũcenjeku wa rĩera. Tuliweza kujua maneno ya drought resilience crops kwa DRIC project, na waliweza kutufundisha pia maneno ya peace and peace kwa in between our groups. Tukikosana tunajua vile tulifunzwa na vile tutaendelea ndio tuweze kuishi maisha mzuri ya ukulima. Ihoya rĩa aikari a kaunti ici arĩ thirikari ĩmateithĩrĩrie gwethera indo iria mararĩma thoko nĩguo magatiga kũhatĩrĩrĩka nĩ thogora mũru makĩria mũno wa mahiũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.